na magwitigirite na mamenyete ati we no we Ngai na gutire Ngai ungitiga we. Na riri ni ihoya ria witikio orito-ini ria Jesu uria mwathani na muhonokia witu ni twahoya. Amen. Karai ithia ciari. Niguo ndirenda gwika ka ona inyu ni mugwikorwo murungi kweli. Sorry, ni itu tiagwa ni tugwika nitukuga witikio hindi yenge ni guthoma tuguthomaga tutinauga he mundu ungihota gutongoria ekei ndongorie hamwe ithuothe 1 2 3 ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponsi Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akauma kũu oke gũkũ thĩ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kuriũka kwa mĩĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Nĩ tũkwenda rwĩmbo mũtikwamba kũrora na kũu rwĩmbo rũrĩa mũrutĩtwo Sunday school to mũndũ agoka na rwake arĩa angĩ matiramenya nĩ rũrĩkũ marutirwo Sunday school kiumia kĩu kĩngĩ rũrĩa mũrĩ aingĩ he rwĩmbo mũngĩina na andũ aya angĩ nĩ moĩ nĩ rũrĩkũ rũrĩa mũĩ inyuothe megaka na mundu oe gaka otige ti inyuothe wewe ngoja kidogo roguo nĩngũkwĩra roguo mundu ũmwe nĩ okuoya tawate kai guoko ũguo ũrenda kuoya ngũhe gaka kanini kana gaka kanini gaka kega Wanyonirie kuhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩwe igũraga mũndũ titũgũturagia ndu ndakenire nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatĩria rĩtagĩrwo nĩwe Mesia igũrũ tũgũturagia ndu gatana igũrũ kule marĩ na njane nĩ manyoka cia gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩu nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ titũgũturagia ndu gathatha igũrũ titũgũturagia ndu gathaitha Ngai. Thank you very much. Thank you very much. Thiĩ mũikare thĩ na nĩ mweka wega mũno. Thank you. Asante. Thiĩ kũrĩa mũthiaga church school. Thiĩ kũrĩa mũthiaga na tondũ kwahota gũkorwo kwĩ mũgeni niĩ ngũgeragia kwaria na ciana. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ rĩa Charity atũnyite ũgeni. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo ndĩ mwega nĩ honokete nĩ ndĩraigua gũkenera Jesu nĩ ũndũ wa kũnjĩka wega na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ani mwĩhaki wa mũigai
nĩkĩo ndĩragĩkena rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni gũkũ kamũciĩ witũ wa Kambui, kanitha ũyũ witũ twaheirwo nĩ Mwathani tũgocagĩre kuo. Andũ a Kambui mũigue mwĩ karibu sana. Nĩ ndĩrona twĩna ageni, nĩ ndanoti Mr. and Mrs. Ng'ang'a, acio nĩ tũkũmera mageithanie. Nĩ aitũ no tũtithomaga nao mageithanie. Na he kijana kĩngĩ kĩ harĩa, cio nĩ ngũmwĩra wĩvu andũ ona ategũtinda akĩarĩria mũno. Gĩtaũ tamba wĩvu andũ ũguo. Cietagwo Gĩtaũ nĩ wa Mũigai. Tũtikoragwo nake no karũtha kanini arokire acoke gwĩkinyia rũciũ. Ndĩkũrie tiga ithe na nyina wa Njirũ twĩna ageni angĩ kũu. Twĩna angĩ. Okay, kuoneka gũtirĩ, ithuĩ aya angĩ tũrĩ a Kambui, mũkĩigue mwĩ karibu sana, kiumia gĩkĩ kĩa health, Mwathani atũrathime tũkĩmũtungatĩra. Na arĩa maratũrũmĩrĩra online, onao nĩ twamũgweta ũgeni, tũrathimwo twĩ hamwe ithuothe. Rĩu tondũ tũrĩ a Kambui ndigũtinda ngĩkiuga ũrĩa gũkoragwo gũikarĩte, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ, ithuĩ tũrĩ enyenji. Rĩu ngũhe ithe na nyina wa Cirũ, moke matũgeithie. Mwĩ karibu sana. Mwathani agocwo. Ithuĩ nĩ kũmaka tũmakaga twaigua tũgĩtwo ageni, tondũ Charity ithuĩ tũrĩ a gũkũ na no tũgĩthomaga Kiambu, na twaigua tũkĩenda gũthoma na inyuĩ. Ngatho harĩ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria tũkorwo ho mũthenya wa ũmũthĩ. O toguo mũhoi oiga to mũhaka. Rĩu tũgĩũkire ũguo tũtiuma na ũndũ ũngĩ ithuĩ, no gũũka tũthome na inyuĩ twarĩkia twĩcokere kĩmamo-inĩ gitũ. Mwathani amũrathime. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Njigue ndĩ mwega, mĩaraho mĩega nĩ honokete, Ngai nĩekĩte ngoro yakwa wega na ndĩraigua kũmũtũũrĩra. Marĩtwa no Wangari wa Ng'ang'a, o toguo mwerũ na Ng'ang'a nĩwe ũyũ. Taũni, kwa ũndũ ũcio mũngĩũka Kiambu taũni, kũu nĩkuo tũtungataga, no mũtũkore kũu. Thank you. Okay, asante sana. Mathomaga Kiambu town. Na no kuona dada ũyũ athomaga ũĩtwo Naomi ndagĩtarĩ. Ona mwaũra witũ na famĩlĩ yake nao no kuo mathomaga, koguo magĩthomaga kanitha ũmwe nacio. Njuge nĩ tuma Sunday nĩ ndarũgamire ngiuga twĩna ihoya rĩa members a kwaya.